Onjoria aya maugĩte mawatho ma wendia wa maguta ma betũrũ na ndithũrũ bũrũri-inĩ nĩ mahinyagĩrĩria kambuni nyini na maita maingĩ cikaremwo kwĩyũkĩrĩria. Nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora mawatho ma kũ establish biacara ya mũthemba ũyũ na, na ritho rĩa kerĩ twĩna ngoro ya mwananchi wa kawaida at heart. Kũringana na thirikari ya kaunti ya Kiambu, biacara ĩno ya maguta ma betũrũ na ndithũrũ nĩ gũtũmĩte arĩmi anini thũgũrĩ-inĩ ya maguta gwĩtigĩra kuona mawatho marĩa mekĩrĩtwo nĩ maritũ mũno kũhingio, ũguo biacara ĩno ĩgatigĩrwo ahũri biacara anene a mabũrũri mangĩ. Andũ a kawaida nĩ makũhota kwanjia biacara ici na mahote kũ lower the cost tondũ kaingĩ rĩu cost yũkaga igũrũ nĩ ũndũ wa gũkorwo twĩ net importers and then andũ arĩa mara invest bado no andũ a kuma na nja. Oho, onjoria aya nĩ makaĩte nĩ thogora wa igũrũ wa thitima, ũndũ ũrĩa ũratũma indo cia kũhũthĩra na motungata matiganĩte kũgĩa goro. Kwĩna mwĩhoko atĩ maguta marĩa menjirwo bũrũri-inĩ kaunti-inĩ ya Turkana mathambio na manjie kũhũthĩka, thogora wa maguta nĩ ũkagũa, ũndũ ũrĩa ũkũhotithia thogora wa mũtũrĩre kũhũtha na onjoria anini kũrika thũgũrĩ-inĩ ya maguta. Maguta marĩa marenjwo Turkana mambia kũhũthĩka Kenya, bei ya maguta nĩ ĩgacoka thĩ, tondũ rĩu handũ ha gũ control bei kuma international markets, nĩ tũhotaga gwĩ-control bei citũ twĩ ta bũrũri. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Charles Gĩkunga wa Kariuki.